Kurathie na mbere na ithurano ici nini ni kuria gicigo-ini kia bunge gia Kasipul na guku ni kaunti-ini ya Homa Bay. Mwandiki wa mohoro Gatete Njoroge ari mwena ucio. Gatete angikorwo ni uratwamukira ni tukuonete gugitumuka ngui gatagati ka amwe a aria maroka kurora uria mihango ino ya ithurano irathie na mbere kuma ciama itiganite hamwe na aria marahuranira giturwa giki hihi gukinyagia ihinda riri ni gucokereirie thayo na mihango ya wikia wa kura no irathie na mbere. Gatete. Tegio gathoni twe guku mwena wa Kasipul reke njuge thaa ici kwina thayo rucini ni kuma na incident na borithi ni mokire na ni mahota ona riboti iria twanyita ati kwina andu manyitetwo nitukuhota kumenya ni andu aigana manyitetwo ni undu wa uhoro ucio uhanikire kuria thukuru-ini wa Agorosare. No thaa ici gathoni ndi guku mwena wa Kasimba guku nikuo turanjiririe uhoro witu muthi rucini thinashara ni turari hamwe thinashara na nikurari na andu aingi muno no thaa ici ndarora gathoni gutire na andu haha kwina 4 polling stations no warora thaa ici gathoni gutire ona mundu umwe ukinyite kundu guku ni andu anyinyi muno aria mahotete kuhura kura na ukiririkana thaa ici tutigetie mathaa matatu nigetha uhoro uyu wa kuhura thire na maavitha a IEBC majie uhoro wa gutara kura icio. Akorwo muhuri mbica wakwa no akuonie niona nio agents aria marahuranira giturwa giki kia Kasipul maikarite haha nja makiroraga magiterera andu makinye na waingira haha thiini nikuo maundu mothe marathi na mbere. No arora afisa a IEBC maikarite gutire andu aingi maroka kuhura kura maikarite magietereraga nigetha andu acio moke. Ucio ni clerk wa mbere, kwina clerk wa kiri na haria niho andu marathi makahura kura. Warikania na kuoya ballot paper yaku gathie haria ukahura kura ugacoka ugaikia ithanduku-ini riri gathoni. No warora haha aria meguku riu no agents na afitha a IEBC aria maraeterera andu makinye nigetha uhoro uyu urike. No gukinya thaa ici ni njarite na munene wa IEBC kundu guku uria uretwo Rebecca Abuakuna ni atwira gukinya thaa ici polling station area ena andu aingi iria andu aingi mathiete na makahota kuhura kura ni andu gicunje kia 40 na iri that is 42 eo ne kuga ni 42% na station area ena andu anyinyi muno aria mathiete kuhura kura ena percentage ya 12% na eno ni ronania ni andu anyinyi muno aria makinyite na makahota kuhura kura. Riu gathoni twi guku no tureterera aria tuge ni mathire wira rucini tene na riu ni hindi maraumira wira nigetha mwoke makorwo na kahinda ga kuhura kura na gwicagurira mubunge uria mangenda amatongorie nginya mwaka wa 2027 hindi iria tugakorwo na githurano kinene. No thaa ici gathoni ni tuge ni andu anyinyi muno aria makinyite kundu guku na ni gukoretwo na twiko uguo twa andu guthie tauni ni kuma na gicanja madagika nyinyi no thigari ni moka haraka na ni mateithia uhoro ucio ndugathie na mbere. Reke tuge kwina thigari aingi muno aria maitetwo guku niguo kugitira thayo na niguo process eno ithie na mbere wega. Tuguthie kundu tofauti tuthiete cukuru tofauti na tukona uria kurathie na mbere na kundu kuingi kwina thayo no haria tuma aria kuma na ngucanio nini gathoni. No thaa ici ona guku ni tukuma tucoke miena iyo nigetha tuone uria maundu marathie. No turirikane ati tutigetie mathaa matatu turikie uhoro wa kuhura kura na twanjie uhoro wa gutara kura ici iria aikaria guku Kasipul mahotete kuhura gukinyia thaa ici thaa 8 gathoni. Thegio muno Gatete kuma mwena ucio wa Kasipul ni gutumenyithia maundu uria maikarite.